Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, cukuru ũyũ wa cekondarĩ wa kũinũkwo wa Karega ũrathiĩ na mbere gũtambia ngumo yaguo kumana na gũkorwo ũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ gĩa kĩrathi gĩa form 4. Kwa mũhiano, mwaka wa 2019 arutwo 86 nĩo manyitire marks cia kũmatwara university, gũkũ angĩ 53 makĩgĩra na mweke ũngĩ wa gũthiĩ university mwaka mũthiru. Ndĩrathomagĩra gũkũ thukuru wa Karega Secondary School, na ningĩ nĩ tũkenete nĩ gũkorwo nĩ twahire na tũgĩthiĩ university, na rĩu nĩ ngũria anake. Ndĩrathomera Technical University of Kenya, na nĩ ngũria anake othe na inyuĩ mũrerutanĩria mũkorwo mũkĩingĩra university, mostly anake aitũ arĩa they are affected by drugs. Nĩ tũkũmũhoya ona inyuĩ mũtigane na ndawa nĩguo mũhote kũhĩtũka igeranio. Ndĩrathomagĩra cukuru wa Karega Secondary School na ndĩra make gũthiĩ Murang'a University of Technology, na ndĩreka Bachelor of Education Science, combination chemistry and maths, na nĩngenete mũno. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ hamwe na kĩama gĩa aciari maugĩte ngwatanĩro yao njega nĩyo ĩtũmaga mahotane. Aciari nĩ menjikakamwĩte mũno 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 gũkorwo makĩrĩha, magĩsupport ciana citũ, magĩsupport program cia cukuru nĩgetha matokeo mega moneke. Kumekuwa na mshikamano mkubwa baina ya wazazi, walimu, walimu wakuu, halmashauri ya mashule ama BOMs. Gũkĩrĩ ũguo, gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata hamwe na mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra cukuru cia ndĩ, kũrĩa makĩria ya arutwo 1000 magunĩkĩte na basarĩ ya kaunti ya mũigana wa ciringi mirioni 10 iria itanyĩtwo kũmahotithia gũthiĩ university na college. Ĩno nĩyo thukuru ĩrĩa ĩngĩonagĩrĩria andũ a Murang'a atĩ thukuru cia ndĩ na ithome to mũhaka atĩ gũtuĩke mwana nĩ athiĩ Alliance na ahote gũthiĩ university. Ĩno nĩyo ĩtongoragia Murang'a County thukuru ciothe cia ndĩ. Nĩ thukuru ĩtwaraga ciana more than 50 university rita rĩmwe, koguo ĩgakorwo nĩ thukuru ĩra compete nginya na the best schools iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na mwaigua kinya rĩrĩa tũrarũĩrĩra mbeca cia CDF nĩgetha tũkahotaga kũnyitĩrĩra thukuru ta ici, tondũ ciana iria irathoma gũkũ ciumaga o matũra maya. Ũguo nĩ tũrenda kĩgĩna kĩu nakĩo tũgaikara tũkĩaragia gĩcokio nĩgetha tũhote gũthomithia ciana. Cukuru ũyũ to Kĩgumo ũtongoragia, ĩndĩ nĩ nginya kaunti yothe ya Murang'a harĩ cukuru cia kũinũkwo. Overall na Murang'a thĩinĩ, nginya cukuru iria cikoragwo ci cia boarding, Karega ndĩrĩ yakĩra namba 5. Koguo nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wona arimũ nĩ merutagĩra mũno, especially the heads of department makoragwo makĩruta wĩra mwega mũno na nĩ makoragwo magĩcindana. Nĩ tũkoretwo na andũ a bodi, nĩ makoretwo matũnyitĩrĩire mũno, andũ a parent association onao, ona aciari nĩ makoragwo matũnyitĩrĩire mũno, na nĩkĩo tũkoragwo tũtongoretie, tondũ ona mĩtugo ciana citũ nĩ irĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karega, Kĩgumo, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.